Tũrũgame kanitha twambĩrĩrie service na rwĩmbo namba 10, rwĩmbo namba 10. Nĩtũinĩre Mwathani amu nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nowe wiki mũnene, nĩainĩrwo nĩ andũ othe, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Muone no Mwathani, we wakĩũmbire thĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Indo ciothe i muoyo, nĩwe mũtũria wacio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndarĩ hingo ataiguire andũ ake a tene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ithuĩ na ithuĩ twathĩna, nĩegũtũiguĩra tha ma, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Koguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa ania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, ĩ, wambarario, wĩ wa magegania, wambarario, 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 wĩ wa magegania. Twakũgoca, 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 wĩ wa magegania, twakũgoca, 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 wĩ wa magegania. Wagĩrĩire, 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 wĩ wa magegania, wagĩrĩire, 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 wĩ wa magegania. Twagũtĩa, twagũtĩa, ĩ, twagũtĩa, wĩ wa magegania, twagũtĩa, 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 wĩ wa magegania. Ngatho ici twacitũma Mwathi wakwa, nĩ ũndũ wacio manene ũnikĩire, ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Amũkĩra, mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega. Kĩambarare rĩu, ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo nĩ wĩkĩte wega, ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩte wega. Nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte, nĩ ũrathimĩte ciana citũ, nĩ wĩkĩte karathima na aciari aitũ, nĩ wĩkĩte, nĩ ũtũhete thayũ bũrũri, nĩ wĩkĩte wega. Nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Cera cera Ngai, cero tũrathime. Cera cera Ngai, cero tũrathime. Cera cera Ngai, cero tũrathime. Cera cera. Cero tũrathime, cera kanitha-inĩ, cero tũrathime. Cera cera Ngai Ngai cero cero tũrathime, tũrathime. Cera mĩciĩ itũ, cero tũrathime. Cera cera Ngai Cero cero tũrathime, tũrathime. Cera bũrũri-inĩ, cero tũrathime. Cera cera Ngai Ngai cero cero tũrathime, tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai Ngai cero cero tũrathime. tũrathime. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. On behalf of my family and all of us wala ambayo tuna the larger family tunataka kuwashukuru sana kwa sababu ya ile support mlitupatia. Tunashukuru kwa sababu ya financial support, tunashukuru kwa sababu ya prayers, tunawashukuru kwa sababu ya moral support. Mungu awabariki sana sana sana. Mlikuwa watu wengi sana wale walikuja St. Peter's Olchoronyori. I don't know kama mliona hizo picha, lakini kulikuwa na watu wengi sana kutoka Mwemuto ambayo walikuja kukua pamoja na sisi kwa service na wakakuja nyumbani. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, mjipigia makofi because of that. Kwa hivyo tumepona sasa, tumerudi kwa kazi ya Mungu na najua kwamba Mungu ataendelea kutubariki. Sadly, church warden Itha Waiva amelose dada yake, amelose the same day tulikuwa tunampumzisha ndugu yetu. Kwa hivyo muwaombe. Funeral itakuwa Tuesday, St. Stephen Gadhega na many many other things ambayo imehappen. Kuna watu wamelose wapendwa wao. So hii spirit ya kifo tena ni kama ina ina certain force, na kwa hivyo tutaomba Mungu atusaidie na atushindanie. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya vile Mungu umekuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu, kwa wakati huu wave ya kifo ikiwa inakuja in so many ways. We pray, God Almighty, ya kwamba usimamishe cloud ya kifo katika jina la Yesu Kristo. We pray, God Almighty, ya kwamba Mungu heal wale wako kwa mahospitali. We pray, God Almighty, that ya kwamba Mungu walinde watu wako kwa mabarabara. Tunakataa maaccident, tunakataa heart attacks, tunakataa any other sort of depression ambayo inafanya watu wakufe kwa njia isiyoeleweka. Na Mungu, tunanyenyekea chini ya miguu yako Mungu, ili ndiposa Mungu ukubali ile service ambayo tutakufanyia siku hii ya leo. Lord, we pray ya kwamba Mungu uondoe mizigo zile ambayo tumebeba kwa mioyo zetu na guilt na shame na struggle ya sin katika jina la Yesu Kristo. Mwathani, tunaomba ya kwamba Mungu ni desire yetu kuona ya kwamba tumeishi kadri na mapenzi yako Mungu. Tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja nasi na utubariki Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bless us, Lord, and be with us, Lord, and fill us with your grace. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki ona arĩa manyamarĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ ũũ, Ngai witũ arĩ na hinya na no nĩ ekũmanyamarũra nĩ ũndũ etagwo Ngai na nĩ mwega na nĩ wa tha nyingĩ. Rekei twambĩrĩrie service itũ ya gĩathĩ, page 148. Tondũ ũcio rĩ, nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate, ĩyo ningĩ ya ũũru na ya waganu, no tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie, ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Thĩ nĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Reke igũrũ gũkenwo na gũthĩrũhio. Page 148 nĩho tũrĩ. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Rekei tũturie ndu tũhoe na ihoya rĩu rĩa gwĩtheria, page 149. Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga ũtheri maũndũ-inĩ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ, nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ. Tũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa Roho waku, Nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. Rekei tũthomerwo maathani na njĩra ĩrĩa ndaihu. Kũigua maathani nawe ũkamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Tigĩrĩra na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Nĩ pĩnji 150. Ta thikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri uume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũthuri kana mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndigiri yake kana ndegwa yake kana o kĩndũ gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Twakũhoya. Amen. Rekei tũrũgame tũrore page 157. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani hau article 8. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo na kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Haleluya. Amen. Rekei tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũigua ithomo kuma ibuku rĩa Hagai mũrango wa 2 mũhari wa 10 nginya wa 19. Hagai mũrango wa 2 mũhari wa 10 nginya wa 19. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1086. 1086. Hagai chapter 2 verse 10 to 19. Rekei tũthome. Ningĩ rĩ, mũthenya wa 28 na ĩna wa mweri wa kenda wa mwaka ũcio wa kerĩ wa gũthamaka kwa Dario-rĩ, Hagai ũcio mũnabii agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova akĩĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita egũkwĩra atĩrĩ, ta hoya athĩnjĩri-Ngai kĩrĩra ũmorie atĩrĩ, 'Rĩu-rĩ, mũndũ angĩkorwo akuuĩte nyama nyamũre na ruuno rwa nguo yake, naruo rũhutie mũgate kana irio cia ngimo kana ndibei kana maguta, o na kana rũhutie irio o na irĩkũ-rĩ, kĩndũ kĩu gĩagĩtuĩka ta kĩrĩ kĩamũre?' Nao athĩnjĩri-Ngai acio makĩmũcookeria makiuga, 'Aca.' Ningĩ Hagai akĩmooria atĩrĩ, 'Ĩ mũndũ angĩkorwo ena thaahu nĩ ũndũ wa kũhutia kĩimba kĩa mũndũ, na acoke ahutie kĩndũ o na kĩmwe kĩa indo icio-rĩ, kĩndũ kĩu gĩagĩtuĩka ta kĩgwatĩtwo thaahu?' Nao athĩnjĩri-Ngai acio makĩmũcookeria makĩmwĩra atĩrĩ, 'No kĩgĩe na thaahu.' Nake Hagai akĩmacookeria ũhoro akiuga atĩrĩ, 'Jehova egũkĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo andũ aya matariĩ, o na rũrĩrĩ rũrũ ruothe noguo rũtariĩ rũkĩonwo nĩ niĩ. Ningĩ mawĩra mothe ma moko mao no taguo matariĩ, na ningĩ mahaki ma igongona marĩa marutagĩra hau me na thaahu. Na rĩu ndamũthaitha mwĩcũranie ũrĩa mũtũire mũhaana nginya ũmũthĩ, na mwĩcũranie ũrĩa mwatariĩ tene, o rĩrĩa gũtaarĩ ihiga o na rĩmwe rĩigĩtwo igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ hekarũ-inĩ ya Jehova. Ihinda-inĩ rĩu rĩothe-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya hĩba-inĩ ya ngano ya ibaba 20, akoraga o ibaba 10. Ningĩ athiĩ gĩtumbĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ndibei, erĩgĩrĩire atĩ egũtaha ndahi 50, agataha o 20. Nĩ kũherithia ndamũherithirie, nĩ kũherithia ndamũherithirie, nĩ kũmũhĩhĩthĩria irio rũhuho rũhiũ na gũciragathia na kũmuurĩria mbura ya mbembe, nĩgeetha mawĩra mothe ma moko manyu matikagĩrĩre. No rĩrĩ, mũtiigana kũnjookerera, ũguo nĩguo Jehova ekũmwĩra. No rĩrĩ, ndamũthaitha mũgwate gũcũrania ũrĩa kũrĩhaana kuuma ũmũthĩ, o kuuma mũthenya ũyũ wa 24 wa mweri wa kenda, kuuma o hĩndĩ ĩrĩa gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova kĩambĩrĩirie gwakwo, ta mwĩcũranie ũhoro. Nĩ hakĩrĩ mbeũ ndigaru ikũmbĩ? Ningĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomamanga na mĩtamaiyũ ndĩrĩ ĩrathundũra o na rĩu? No rĩrĩ, kuuma ũmũthĩ nĩngũcooka kũmũrathima. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Injiri. Yende wapi Injiri, oh, yende mbele. Yende wapi Injiri ya Yesu, yende mbele. Yende wapi Injiri, oh, Yende mbele. Yende wapi Injiri ya Yesu, Yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Yaokoa Injiri, oh, Yaokoa. Yaokoa Injiri ya Yesu. Yaokoa. Yaokoa Injiri, oh, Yaokoa. Yaokoa Injiri ya Yesu. Yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele. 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 Tũrũgamĩte na nĩgetha tũige ũhoro wa ũhonokio witũ o ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 21 mũhari wa 28, tũthiĩ na mbere ũhoro ũrĩa mũtheru wa ũrĩ ũhonokio witũ. o ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mathayo mũtheru mũrango wa 21 mũhari wa 28. Ĩndĩ rĩ, mũgwĩciria atĩa? Kwarĩ na mũndũ warĩ na ariũ erĩ, nake agĩthiĩ kũrĩ ũrĩa warĩ mbere akĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ, thiĩ ũkarute wĩra ũmũthĩ mũgũnda ũrĩa wa mĩthabibũ. Nake agĩcokia akĩmwĩra, ndikwenda, no thutha wa ũguo akĩhera agĩthiĩ. Ningĩ ithe agĩcoka agĩthiĩ kũrĩ ũrĩa wa kerĩ akĩmwĩra oro ũguo. Nake agĩcokia akĩmwĩra, nĩ ngũthiĩ mũthuri na ndathiĩ. Acio erĩ nĩ ũrĩkũ wao wekire ũrĩa ithe endaga? Nao makiuga, nĩ ũcio wa mbere. Nake Jesũ akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ etia a mbia cia igoti na aka a maraya nĩ matonyaga ũthamaki-inĩ wa Ngai mbere yanyu. Nĩ ũndũ Johana nĩokire kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ũthingu, na mũtigana kũmwĩtĩkia. No etia mbia cia igoti na aka a maraya rĩ, acio nĩ mamwĩtĩkĩrire, no inyuĩ muona ũguo mũtigana gũcoka kũhera mũmwĩtĩkie. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tuhana ũguo nĩ kumbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Nikea page 161. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũũmbwo wombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato. Akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene acithĩre mĩmwana arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ tũtaire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na aikare nawe. Rekei tũhoe. Rekei tũhoere kanitha page 164. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, rathima na ũtongorie abishofu aitũ, atungatĩri, aruti othe a wĩra wa kanitha, na andũ aku othe arĩa makwĩhokete. He ũgĩ abishofu aitũ na mũbishofu witũ Charles Mũturi, ũmuongerere wega waku wa igũrũ, nĩgetha magĩtũtongoria matũtongorie na ũrũmwe wa Roho waku mũtheru. Tũma atĩ arĩa othe moimbũraga rĩtwa rĩaku itheru makĩrĩrĩrie kũheana ngumo yaku na ũndũ wa gũtungata andũ arĩa angĩ, kwendaga thũ ciao, ningĩ marutithanagie wĩra hamwe nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku gũkũ thĩ ona kũndũ kũngĩ. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũhoere bũrũri witũ. Ithe witũ wa tha nyingĩ, gitĩra na ũtongorie president witũ ũrĩa ũrĩ ho ihinda rĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na hamwe na ũrĩa ũgũcoka gũcoka ho Dr. Ruto, na arĩa othe mahetwo wathani nĩwe, nĩgetha mahũthagĩre hinya ũrĩa ũmahete nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ, wendani na ũrũmwe. Tũmaga atĩ atongoria aitũ matũtongoragie matarĩ na guoya kana kamwene, nĩgetha kĩhoto gĩthererage ta rũĩ rũtahũaga, naguo ũthingu ta gĩthima kĩa maĩ matahũaga. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũhoere mabataro ma thĩ yothe, Awa mũtwendi mũrũguo Jesu akuire, akũrire akĩnenehaga, akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, o ta ũrĩa arehire ngumo njega kũrĩ arĩa athĩni. Ithuĩ na ithuĩ nĩ twakũrehere arĩa othe mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, ũkĩa, mĩrimũ, na arĩa othe ahinyĩrĩrie na marahũthĩrwo ũũru. Ũthamaki waku nĩ ũũke na wendo waku ũhinge, na ũndũ wa gũtũma mĩikarĩre yao ĩgarũrũke na yagĩrĩre, na ithuĩ o taguo ũtwarahũre tũũkĩre tũkahunjie ũhoro mwega, nĩgetha andũ othe arata ona agendi mahonokio. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani nĩ twagũthaitha. Rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩoyo ya arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Kristo. Ithe witũ mwega na mũtugi, twĩna gĩkeno ngoro-inĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aitũ a tene arĩa makuire makwĩhokete, na arĩa angĩ othe matoretie gĩkuũ makaingĩra gĩkeno-inĩ kĩa mũciĩ wa igũrũ. Twakũhoya atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu inene rĩa aira arĩa atheru, ũtũhotithagie kũgeragĩra makinya-inĩ mao, na mũico-inĩ tũgacemania na tũtũranie nao tene na tene mũciĩ ũcio wa gĩkeno wa igũrũ. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma ciana ciaku, we Ithe witũ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũtũcirĩrĩri. Maya namo nĩ mahinda mega kwaya mũke mũgoce Mwathani. Thank you kwaya muno. Athuri nĩ mũkũheana bahasha na praise team ukai tugoce Mwathani nigetha ng'ang'a ucoke gũtũrĩkĩria session ĩyo ya mahoya praise team marĩkia. Rekei tũrũgame kanitha nĩgetha tũgoce Mwathani tondũ nĩ atwĩkĩte wega rũcinĩ rwa mũthenya wa Oneine wendo taria Jesu itwatwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani ĩthiũte rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona maruturutu ĩni nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩni gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ akũranĩrio tũkahanana nake Jesũ ĩni ĩni ndige kuona maruturutu ĩni nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra-ini na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa Ikaraga njothereire thũmbĩ njerũ ĩna riri mũingĩ arĩa atũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ makiuma thĩ no tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngahoyaga. ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngakenaga. ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe. Tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩgũcũthĩrĩria Njamba ciothe. njamba ciothe iria cia Mwathani ikĩrũa na matharaita merũ na kĩroho atangĩhoteka ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngahoyaga. ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe. tondũ nĩwe mũtongoria wa ma tũmũnyakenire Na gĩkeno. na gĩkeno ndĩ thĩinĩ wa roho Akĩraithe. Akĩraithe nĩ ndacokia ngatho Nĩ kũguũrĩ. nĩ kũguũrĩ yoya njĩra ya ma Ndĩthiaga. ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngahoyaga. ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngakenaga. ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe. tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Ihinda rĩrĩ. nĩgũcũthĩrĩria Njamba ciothe. njamba ciothe iria cia Mwathani Ikĩrũa. ikĩrũa na matharaita merũ na kĩroho atangĩhoteka Ndĩthiaga. ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngahoyaga. ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngakenaga. ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe. tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babiloni ciakwa ona ihũndũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ngumo na ũgaciro gũcokerera baba ngumo na ũgaciro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgaciro gũcokerera. Ngai warĩa me muoyo Thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ nĩ mũnene na ningĩ nĩ mũiguana ndũgatetĩke nĩguo Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ nĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ nĩ mũiguana ndũgatũtige Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ nĩ mũnene na ningĩ nĩ mũiguana ndũgatũtige. Twĩtware mbere ya Ngai o mũndũ rita rĩake tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make tũmwĩre nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wake nĩ ũndũ wa irathimo ciake nĩ ũndũ wa gũtũtirĩra gĩthithi nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa kwambararia Ngai twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire twĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩwe Ngai mahinda marĩ mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ahotaga nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga nĩ ahotaga nĩ tondũ nĩ Ngai mwene hinya wothe aratwĩra tũmwarĩrie aratwĩra twaranĩrie nake nĩ tondũ nĩ atũiguaga nĩguo ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ũcio wombire igũrũ na thĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ Ngai na nĩ Ngai mwene hinya wothe. Mwathani nĩ ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega mwathani ũgatũhe mũthenya ũngĩ ũrĩa we wona kwagĩrĩire mwathani tũka tũgũcokeria ngatho tũkũhoya ũtũrekere meka na mahĩtia nĩ tondũ tũrĩ andũ maikaraga makĩhagia na njĩra nyingĩ mwathani kwaria ona gwĩka ciĩko itangĩgũkenia mwathani no tũkorwo nĩ tũkũhĩtĩirie na njĩra nyingĩ na nĩkĩo twahoya ũrekeri kuma kũrĩ we ithe witũ nĩ twacokia ngatho ihinda rĩrĩ mwathani nĩ tondũ wa kanitha witũ ũrĩa wamũrĩte mwathani kanitha wa Anglican twacokia ngatho nĩ tondũ wa mabicobu twacokia ngatho nĩ tondũ wa atungatĩri twacokia ngatho nĩ tondũ wa ahunjia othe ona lay leaders mwathani ona vanja twacokia ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ mwathani nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ warĩũĩ mwathani ona twacokia ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa tuonete nĩ tondũ guoko gwaku nĩkuo kwĩ igũrũ rĩa bũrũri witũ mwathani. Twauga ona rĩu nĩwe ũrũgamĩte na ithuĩ, nĩ tondũ mũndũ wa thĩ no ericũkwo na atũtiganĩrie Mwathani, no we warũgama na ithuĩ Mwathani, nĩwe ũgũteithia andũ othe mahote gũthingatithia thayũ ona kĩhoto Mwathani. Na Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũratũigua. Twambararia andũ arĩa othe mena mathĩna na kũrĩ we Mwathani, andũ arĩa mena ndwari na mĩrimũ yothe Mwathani, ũke ũmahutie na guoko gwaku gwatha, tondũ ũhonio umaga na igũrũ kũrĩ we. Arĩa marahũthĩra ndawa ũtonye thĩinĩ wa ndawa icio, na nĩguo ũrĩa ciathĩrĩirio ciĩke nĩ ndagĩtarĩ Mwathani, ciaingĩrwo nĩ roho waku mũtheru ihote kũruta wĩra ũcio. Tuoka tũkĩrĩrĩra arĩa mehereirio nĩ andũ ao Mwathani, amwe nĩ tũmoĩ na angĩ tũtimoĩ. Mwathani nĩ tũgũkũhoya nao ihinda rĩrĩ ũmahe thayũ, tondũ ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ Mwathani ndũmatiganĩirie. Tũkũhoya ũmagirie maithori na bamĩrĩ ciao, ũmahe kĩrĩa gĩothe kĩbataranagia Mwathani thĩinĩ wa ũtungata ũcio. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa matũũra maitũ Mwathani, ũgitĩri umanaga na kũrĩ we. Matũũra maitũ mothe mana Mwathani nĩwe tũreta, ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũgitĩri mũthenya na ũtukũ Mwathani. Mwathani tũkũhoya ũgitĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩguo Mwathani rĩrĩa tũgũgũtungatĩra ona rĩrĩa tũkũruta mawĩra maitũ marĩa ũtũhete Mwathani, tũkonaga mĩciĩ itũ ĩrĩ na thayũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ, nĩ tondũ nĩwe watũigire kuo Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani gũka gũcirathima, ĩtĩkĩra gũka gũtũhe ũrũmwe, ĩtĩkĩra gũka gũcenjia arĩa matathiaga na mĩthiĩre ĩrĩa gũkenagia Mwathani. Na nĩguo Mwathani rĩrĩa tũikaire thĩinĩ wa bamĩrĩ icio, tũgakorwo tũrĩ andũ mena gĩkeno na andũ marona wega waku. Ĩtĩkĩra Mwathani gũka gũtũrathima ta kanitha wa St John's rĩrĩa tũgũgũtungatĩra na indo citũ ona mawĩra maitũ mothe. Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, ũka Mwathani ona kiumia kĩa ũmũthĩ ũtũrathime. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ na bamĩrĩ yake, nĩ tondũ nĩ ũramamenyereire ihinda rĩrarĩ iritũ mũno, na rĩu nĩ twamuona, nĩ twagũcokeria ngatho. Mũiyũrie wega waku wa igũrũ agĩthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra. Ũka Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ o kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, ũtwarane na ithuĩ, na nĩ tũkuga nĩ wega Mwathani tondũ wa macio, na thĩinĩ wa Jesu Kristo twana twacokia ngatho, amen. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nyamarũraga ngoro ngatũrwo mathĩna-inĩ, teterera mũhono hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, nĩwendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, kwĩiga moko-inĩ maku weterere mũhono hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Mwenyezi Mungu uishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya hapa kwa altar ambaye Mungu watumishi wako wamekuja wakitarajia kusikia kutoka kwako. And Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu wa heal wale ambayo Mungu wako na different needs. We pray God Almighty ya kwamba Mungu ubariki kazi ya mikono zao, wasaidie Mungu, waonekanie kwa kila njia, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Sasa Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo kwa yale yote ambayo wanakutarajia katika maisha yao, kwa zile businesses ambayo wako nazo Mungu, kwa zile projects wangetaka kuanza Mungu, na wale ambayo wanaomba peace of mind and peace of heart, na wale wanaomba juu ya healing, especially wale wanasumbuliwa na miili zao, tunaomba kwamba Mungu waponyeshe. Na Mungu tunaomba kwa sababu ya wale wako na thanksgiving katika mioyo zao, nyundo wahotani monene mno, ya kwamba Mungu wahurumie, na Mungu ni asante kwa sababu ya kuwashindania. Na Mungu kwa sababu ya ile 10% ambayo umetuambia kwamba Mungu tukujaribu kwa kukuletea 10%. Lord, we pray that ya kwamba Mungu uibariki, na ili ndiposa ikifanya kazi yako iweze kuwa imebarikiwa na wewe. Na wale ambao wanatuangalia online, wale ambao Mungu amesupport this ministry and this church, na wanatuangalia online, wale wako locally na wale wako overseas, we pray God ya kwamba Mungu wafikie kadri na mapenzi yako, kwa sababu ya zile needs wako nazo. Na tunawabariki watumishi wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Asante sana. Tũrathime twakũhoya tũrĩrĩke rathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Watu wa birthdays na anniversary, watu wa birthdays na anniversary, watu wa birthdays na anniversary. Na kama kuna watu wa birthday, kuna Thanksgiving, kuna watu ambao wako na Thanksgiving. Patience uko wapi? Patience karibu, na wale wote ambao wanakuja kushukuru na yeye. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Rathimo rĩrĩa manjĩrire, kĩrathimo rĩrĩa manjĩrire, kĩrathimo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ungesonga kidogo, muko mbali na altar sana. Msonge hivi kidogo hapa. This hii hashai fafu umesema hashai au igoro, hashai au igoro. Bwana asifiwe. Jesu akumio. Amarĩtwa njĩtagwo Alice wa Ndung'u, nĩ nyenda Jesu nĩ mũrata wakwa. Gĩkundi gĩkĩ gĩetwo Patience, tũcemanagia mweri rita rĩmwe, na nĩ tũthiĩte mĩaka o mĩingĩ. Koguo nĩ tũkinyaga handũ tũkaigua nĩ tũngĩenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũnyitithania atumia maikarĩte mĩaka mĩingĩ na ithuĩ anini tũrakũra, tũgakorwo twanyitithanio nĩ wendo wa Kristo, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo nĩ twaigĩte nĩ tũgũka kanitha ũyũ, tũthomaga makanitha matiganĩte, no ũndũ ũmwe tũgathagĩrĩria Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa wĩtagwo nĩ andũ othe na agetĩka. Na nĩkĩo nĩ tũgũbangĩte last month rĩrĩa twarĩ kĩama-inĩ, tũkiuga nĩ tũgũka kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa mama wa Mose, na Ngai nĩ agĩtũhotithia na nĩkĩo twĩho, na nĩ tũkaga na gĩcunjĩ kĩrĩa tũcangaga twĩ kĩama-inĩ, na nĩkĩo tũkire gũkũ tũrehe Thanksgiving ũguo cietwo, na nĩ ngũmahe marie na nĩguo tũnengere mũtungatĩri tũrathimĩrwo gĩkundi gitũ. Jesu anenehe. Ha marĩtwa njĩtagwo Eunice wa Njikũ wa Ng'ang'a, na makĩria ũguo nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Kanitha thomaga ACK Emmanuel Kĩbĩcĩkũ. Jesu anenehe. Jesu anenehe rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Lucy Wandia, thomaga Kĩahuria Catholic, na nĩ niĩ mũnene wa kĩama gĩkĩ, Nĩkĩo tũkĩte haha nĩ ũndũ wa kũrehe Esther Moshe, tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atũteithĩtie nĩ kĩama kĩu gitũ. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Marĩtwa njĩtagwo Esther Wambui wa Mose. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Asante. So mtamkneel on the altar, nitapewa basket, alafu tutasimama sisi wote tusomewe Psalms 100, alafu ili ndiposa tuweze kubless this group. Mnaweza kneel. Thaburi nĩ ya 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ andũ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩrĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgoocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Now this Patience Women Group, twahoya prosperity, twahoya thayo, twahoya ũhotani, twahoya your blessings from above iweze kuwa juu yao. Na Mungu, kwa sababu yuko consider kuja St. John's, we pray ni ũndũ wa one of us ambaye Mungu amefanya hii group akuje hapa Mungu. Lord, I pray in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba Mungu mbariki yeye na watu wake Mungu, na wale wanaoitinishwa na yeye Mungu. Tunaomba ya kwamba Mungu anapozunguka in different churches, we pray God Almighty ya kwamba Mungu ubariki ile kazi wako nayo na zile objectives na zile agenda na zile plans wako nazo in this Patience Women Group, oh God. Na vile Mungu umewasaidia ukawabeba kwa zile miaka ambao wamekuwa wakisunguka na wakikutana, ndio wamekuwa makagia nagitumia guga nyumba-inĩ yaku kugucokeria ngatho. Na Lord, I pray in the name of Jesus, because Biblia inatuambia kwamba hatuwezi enda nyumba ya Mungu mikono tupu. Wametoa this donation nĩ ũndũ wa gugucokeria ngatho. We pray God ya kwamba Mungu wabariki, wasiwahi pungukiwa na chochote, walinde kwa magonjwa, walinde kwa mashida zingine, walinde kwa stress, walinde na any other challenges of life, oh God. Nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũrĩa mũnene mũno ambaye ina happen in people's life wakati wamekuja kushukuru na wakarecognize ya kwamba hiyo safari wanatembea kwa sababu ya msaada wako. Na tuna dedicate hii gift pamoja na wamama wa hii group, wale wako hapa na labda pengine wala hawajakuja, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana Patience Women Group. Mtasimama tu hapa. I don't know kama mko na wimbo. Ah, hamna wimbo. So mtasimama tu hapo, alafu St. John's congregation watawasidikisha, and then alafu hii donation mmetoa tume appreciate, and then alafu itaenda kwa kazi ya Mungu. Na kwa hivyo nitauliza choir Rose ama Warira watupatie wimbo, and then alafu watu waweze kusidikisha this group. Mumekaa chini, mumechoka. Amen. Simameni tu and then alafu tuweze kubarikiwa. Ngoro kenete meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, ĩni gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, ĩni gũtirĩ tawe. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca. Wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe, ĩni akũgocage, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia. Asante sana, Mungu awabariki. Mkirudi kwa makanisa zenu, wale ambayo wanaenda different churches, mubarikiwe. Tukae chini, nitaletewa kuna keyboard ambayo nilikuwa nimepewa. Alafu youth mukae tayari, nitawapatia nafasi after this. Ukiona keyboard ambayo inabebwa na wanaume wawili very strong in this church, so Solomon muonyesha Gadison kufungua hiyo kitu. Unajua kufungua? Okay. Pole pole tu, msifunje. Haya, good. Hata tu. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ akumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie tu Ngai ũcio nĩ wa magegania. So hii keyboard ilipeanwa na mtu ambaye sijaimwona, nimemsikia tu kwa simu. Alinipigia akaniambia kuna donation ambayo anataka kupatia kanisa, and it is one of the very expensive keyboards we have. Tulijaribu na Solomon na itakuwa ikitumika, lakini haingetumika kabla sijaiombea, na imetoka pale inaitwa Durham, UK. Tumpigie Bwana makofi because of that. So tutaiombea and then alafu sasa itakuwa ikitumika kwa kanisa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii donation. Ilikuwa ninamuenjoy karaoke ama makaraoke wakati alidonate ile ingine, nikampigia simu nikamwambia ulituletea blessings kwa sababu hii ilikuwa imetoka US na sasa tuko na keyboard imetoka UK. Kwa hivyo tunashukuru Mungu because of that. Mungu tunashukuru kwa sababu ya hii keyboard ambayo imetolewa kwa ajili ya kazi yako na wale watu ambao wanapenda St. John's na wanaendelea kudonate vitu. Asante Mungu kwa sababu ya hii keyboard ambayo imetolewa ni ndo wawira waku tunaidedicate ili ndiposa Mungu ibarikiwe na wewe na ili ndiposa Mungu ikitumika ni ndo ugo shari yako kwa services zile ambayo tuko nazo kwa mission, kwa revivals iweze kuwa ya msaada kubwa. Na wale ambayo Mungu amepeana hii donation, tunaomba ya kwamba Mungu wabariki, wasaidie Mungu na waongezee mingi, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na sasa kupitia kwa ile license ambayo nimepewa na the Right Reverend Canon Charles Moturi, nina dedicate this keyboard niondo wawira wa Ngai katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Asante sana. So muibebe pole pole. Youth mujitayarishe sasa. Mkuja mumeka presentation and then alafu tuweze kubarikiwa. Oh, na hebu leta hiyo microphone. Na alikuwa ametupatia na microphone ambayo itakuwa ikitumika pia for that, lakini nilikuwa nimeiombea pia. Asante. Jesu ningegaga ni wenda sio waku ungitekea kunginaona arekene yewe nikerera ari mbere yago mbere tafuraga nayo mekuita mairima senene yandeja Ngai Ngai ndeithia niĩ kairĩtu ga kanitha niĩ chairlady wa matha gũtirĩ mũndũ angĩnjinda kayo twamũrehera mũthako ũgwĩtwo kairĩtu ga kanitha. Mũtumia wa matha. Tuhei matũ manyu na maitho manyu. Asanteni. Tunaenda church, tuna practice juu kesho tunafaa kufanya presentation kwa church. Sawa. Mwathani twahoera mũirĩtu ũyũ akiumagara ũmũgitĩre athiĩ na wega acoke na wega akore o mũirĩtu mwega na athiĩ na mbere na maica make o wega. Amen. Amen. Aya, na ndũgagĩcererwo. Sawa. Sawa? Sawa ma. Haya. Nyambe thiĩ ndĩkagethe mahuti ĩ ndĩgĩtahagia maĩ. Aya. Hakuna Mungu. Hebu weka saundi yako tusikie. Hakuna Mungu kama we. Lakini wewe una bass. Wewe itabidi umetumia. Wacha tu nitumie soprano, si ndio? Tuanze. Hakuna Mungu kama wewe. Ai banaki we hata una si unaona iko tu sawa. Haya tuanze. Asante. Eh, hadi ninyi leo mmejaribu. Karibuni. Nani huyo? Ai, acheni hizo. Tuko church, tuko church. Tuko. Hebu kwanza simameni poa tuanze kupractice. Simameni. Poa. Karibu. Eh. Karibu. Mko church. Ai, mko church tulieni. Sasa tuko church na yeye unaanza kuniongelesha vibaya. Wachie Mungu, hebu si tu practice, achana nao. Mlikuwa mmefika wapi? Hebu kuja ufanye nini worship. Tuimbeni. Kesho tunaimba umetukuka. Ai, tulieni. Sasa shida yenu ni mshinde huku mmeshinda. Hii mamangu ni chairperson wa kanisa. Si hata mamangu ni wa kanisa. Ni wa kanisa lakini ana cheo. Sasa juu ni chairlady na hata hamkai watu wa kanisa. Hebu kwanza Mungu ataishi tu kuwaona. We imba, achana nao. Wacha aimbe. Hata mzuri. Tuko sawa. Vizuri. Mna practice vizuri sana. Mungu aendelee kuwatumia mkisabu huyu Mungu, si ndio? Amen. Ah, especially mtoto wangu hapa. Eh, kama last Sunday vile tuliimba, watu walibarikiwa kanisani sana. Yes, tunashukuru Mungu. Alafu niko na shida na kitu moja. Wakati wa praise team kazi yenu tu ni kujuu. Tafuta tu mabolinga kanisani. Hata hamwezi focus kuimba. Wanasumbua. Unaona hadi huyu anatumia simu. Tafadhali, nataka mtupe hizi vitu ambavyo mko nayo kwa mdomo na Eh. msifu Mwenyezi Mungu. Endeni mtupe. Siwafukuzi kanisani. Nasema mtoe zile vitu ambavyo Endeni. Haki ni watoto. Hamwezi sikiza, hamwezi sikiza pastor akiwaongelesha. Wanakwanga tu hivyo. Lakini nyinyi Mungu awabariki sana. Amen. Endelee kutumikia Mungu. Asante. Tenda mema. So wacha nibaki na leader wenu. Ah, na kuna vitu watu pia ambayo nataka kueleza. Sawa? Yes, so anataka unieleze shida ni gani? Kwa sababu kuna challenges unapitia kanisani, kuna challenges ambazo mnapitia kama praise team, shida gani uko nayo? Thutha wa kahinda kanini ciana nĩ ciathire cikĩra mamu wao ũrĩa mekwo kanitha-inĩ. Mamu wao nĩ ũcio araingĩra thutha wa ũrĩa mekirwo kanitha-inĩ. Makĩnjĩra atĩ twĩtĩkie Ngai. Niĩ njĩtĩkie Ngai na ndaheagwo nakĩ? Ĩ? Ĩ kaba njoke kwĩ mũndũ ũrĩa wakwa nĩ andeithagia. Ona twana twakwa nĩ twakinya. Ĩ tũtũ haha. Nĩ kwega mũno kwana atĩa? Mũtungatĩri ningĩ nĩ atũmenyeretie onake. Church. Amũiga kanitha Alichukua simu yangu. ĩrĩa ndĩragũire hwaĩ. Ule msichana. Eh, kĩirĩtu kĩrĩa kĩnini Wa. mũtingĩkĩhũrania. Kai alikuanga na supporters. Tekani atĩrĩrĩ, thiĩ nĩ mũcenjie nguo. Ndĩrenda Ameniumiza. Reke njĩte ambulance yũke ĩkuoe mawũi maĩ. Kethi kwĩ mũndũ ũrĩa wakwa. Nyina nĩ arakarire agĩthiĩ agĩcaria mũhunjia wake. Nĩ hĩndĩ tũrenda kũmenya mũhunjia wake nũ. We mama, ngoja. Fanya kawaida. Ingia mbio. Sema shida zako. Mtu wangu. Ah, mtu wako nani? Mtu wangu. Mtu wako nani? Nataka tena ciana ciakwa cicoke kuoneka kanitha. Okorwo nĩo mararia kanitha leo. Huyo huyo mchungaji amefukuza watoto wangu. Nisaidie. Mama, Naam. ambacho nataka ufanye miungu zangu zinasema kwamba ulete nyoka za nywele za nyoka. Nywele za nyoka. Nywele za nyoka, nimesema nywele za nyoka. Nywele. Nataka na si hicho tu, nataka machozi ya Zura pia. Maithori Hapana mangĩona. mama, kama huwezi leta basi nenda, nenda zako. Andũ akwa no wĩkĩre Ah, toka. Nimeshika, shika. Nenda zako. Enda kabisa. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Karibuni. Karibuni. Ah, Mchungaji. ah, karibuni, Habari karibuni, yako? karibuni. Habari Ah, yako? kalia hapa mama. Ah, kalia. Asante sana mchungaji. Haya, kaa chini hapo. Ha, karibu sana mama. Asante sana Mko aje? mchungaji. Salama sana. Mnaendelea aje? Tuko sawa. Ha, karibuni Eh, sana. Yes. tumekuja kuombewa. Eh, nataka uombee msichana wangu hapa Ehe. aendelee kuwa msichana mzuri Kabisa. kwa kanisa. Unakujaga kanisa? Anakuja kanisa kwanza, anaimbishanga sana. Vizuri sana. Huwa anasifu kabisa mpaka watu wanaokoka. Okay. Yes, nampenda Okay. sana kanisani. Mm. Yes. Okay. Yeah. So, acha tuombe. Father, we thank you, Jehovah God, for this family, Jehovah Mighty Father. We pray, Jehovah Mighty Father, that you may bless them, Jehovah King of all the glory. There is no one like you, my Father, Lord. There is no weapon that prosper against them, Jehovah God. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus, because you have done it, my Father. You have done it upon their lives, Jehovah God, in the name of Jesus. Father, I give you glory, Jehovah God. Father, I give you glory, Jehovah God. Shida, shida ni gani? Shida ni gani? Shida ni gani? Shida ni gani? Shida itokezea wapi? Nitaenda kwa mchawi tena. Oh, hallelujah. Father, we thank you. Father, we are praying, Jehovah God, for this son of my Father, Lord. May you heal him, Jehovah God, in the name of Jesus. May you heal him, Jehovah God. Heal him, Jehovah God, in the name of Jesus. Father, Lord, we are praying, Jehovah God. Oh, hallelujah, Jesus. You have done it, my Father. You have done it, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. God has done it again. God has done it again. Amen. Oh, thank you, Jesus. We bless your name, Jehovah God. We bless your name, Jehovah God. Thutha wa kahinda kanene chairlady wa Martha nĩ athire kwa mũndũ mũgo akĩaga maithori makĩũra akĩaga njuĩrĩ cia nyoka na mũicowe mwana wake agĩtuĩka kĩonje. Rũgano rũrũ rũratũbundithia atĩ weka wega nĩwe weĩka na weka ũru nĩwe weĩka. Rekei twendanage ta Kristiano na tũgekaga maũndũ marĩa Ngai arenda. Amen. Nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ameamua, ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Muthako uyu nĩ ithuĩ tũrerutĩire kuma hakiri-inĩ citũ, tũrebundithirie na thikũ ĩmwe na tũraiga tũke tũmũbundithie ũrĩa andũ magĩrĩire gũikarania. Twendanei, twendanei, kĩu nĩkĩo kiugo twahunjia. Thank you muno kayo itũ. Mahinda maya nĩ tũmenyithio maũndũ marĩa marĩ kuo. Mũrĩega, Mwathani Jesu agocwo. Nĩ twakena nĩ tondũ wa kũmuona na handũ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, mwĩigue mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩtanya kũrathimwo nĩwe. Makĩria nĩ ngwenda kũnyita ũgeni ageni aitũ arĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ, na kũngĩkorwo hihi kũrĩ angĩ kũu thĩinĩ matũcereire ũmũthĩ na matithomaga na ithuĩ kaingĩ, metĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmanyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete gũkũ gwitũ ACK St John's Mwĩmuto. Ageni aitũ arĩa mauma haha gũcokia ngatho, ĩtĩkĩrai kũrũgama. Kwaya. Twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Mũigue mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ Mwĩmuto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Thengio nĩ tondũ wa gũka gũthoma na ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩ karibu tena. Nĩ tondũ wa ageni acio, njĩtagwo Grace wa Ngũi wa Thairũ na mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ: services cia next week, One Hour with God nĩ ĩgakorwo kuo Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen nĩ magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union twĩna Dinner Fellowship gũkũ mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 8, na chair lady nĩ aramũria na gĩtĩo mũtithie hanini thutha wa service. Vika na PCC na organizing committee ya St Mary's Church Ngure nĩ twĩtĩire ithuothe St John's Mwimuto retirement celebration na gũcokia ngatho nĩ tondũ wa lay reader Jennifer Njeri Chege. Igongona rĩu rĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday mweri 11 wa kenda kwambĩrĩria thaa 4 kũrĩa ACK St Mary's Ngure Church. Mahoya manyu na gũkorwo kuo kwanyu mũthenya ũcio nĩ makaũkenera mũno. Koguo nĩ tũnyitĩtwo ũgeni retirement service ya lay reader Jennifer Njeri Chege kũrĩa St Mary's Ngure. The Vicar na Parish Council ya ACK Kĩgumo Parish nĩ matwĩtĩire ithuothe 10th anniversary yao ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 9 wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ matanyĩte kũngania mbeca mũthenya ũcio nĩ tondũ wa gwaka obici cia parish na maratarget kana maratanya kũngania mirioni 2 na magatwĩra give freely and become more wealthy kuma Proverbs 11 verse 24. Nĩ matũnyitĩte ũgeni ithuothe tũkanyitanĩra nao mũthenya ũcio wa mweri 9 wa 10. Family ya Samuel Karanja Shira na organizing committee nĩ matwĩtĩire harambĩ ya kũngania mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ nĩ tondũ wa the late Damaris Waithera Karanja. Nĩ ma bill ĩyo ĩkinyĩte mirioni 2.5 ĩrĩa ĩkũrĩa kũrĩa Luton Medical Hospital kũrĩa ararigitagwo. Harambĩ ĩyo nĩ ĩgakorwo kuo mweri 28 wenana mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa ACK St Paul's Enomatasian Church Ngong kwambĩrĩria thaa 8. Presiding guest nĩ you and me. Nĩ maheanĩte M-Pesa bill. Nĩ ngũcuria kandi ĩno harĩa nĩ ũndũ wa M-Pesa bill number ũngĩkorwo ũkĩenda kũmatũmĩra no ũmĩhũthĩre nĩ tondũ wa harambĩ ĩyo. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 31 ũcio o ũyũ wenana na tũramenyithio nĩ sister ya Tata Sĩra. Koguo angĩkorwo ndũngĩhota gũthiĩ harambĩ ĩyo no wone Tata Sĩra kana KN na ũteithio wanyu nĩ ũkũmakinyĩra. God bless you mũkĩtanya gwĩka ũguo. Na makoiga ona mũthuri wake nĩ mũrwaru na nĩ arenda mahoya na nĩ former lay leader wa gũkũ matanathama. Koguo ithuothe no andũ aingĩ no makorwo mamũĩ Samuel Karanja Sira, koguo mũmũhoere mũno onake ndaraigua wega. Family ya Mr and Mrs Evanson Kimani Mũhĩa nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Emmanuel Mwangi Kimani kĩrĩa kĩonekire mweri 16 ũyũ wenana. Kwao nĩ kũrĩa Kĩbĩcĩkũ na kũharĩria mathiko na mahoya nĩ kũrathiĩ na mbere o mũthenya. Magatũmenyithia kwĩna service ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 23 kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩbĩcĩkũ na thutha ũcio ahurũkio mũgũnda-inĩ wa baba wao o kũu Kĩbĩcĩkũ. Handũ-inĩ ha family nĩ Evanson K Mũhĩa. Nĩ tũcokeirio ngatho nĩ Honorable James Gĩthua wa Kamau MP wa Kabete. Nĩ atũgeithĩtie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, akoige nĩ akenete mũno nĩ tondũ wa ithuĩ aikari a Kabete nĩ tondũ wa kũmũcokia mbunge. Akoiga Ngai atũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa kũmũ-trust kana gũkorwo twĩna mwĩhoko nake atĩ nĩ egũtũtungata tamu ĩngĩ, na akoiga nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na ithuĩ na nĩ aretĩkia atĩ twaruta wĩra twĩ hamwe nake nĩ tũgũthiĩ na mbere. Koguo akoiga tũmũhoere mũno rĩrĩa tũkũhoya na Ngai atũrathime ithuothe. Ithuĩ family ya Benson Mwaura Mũrĩithi kana Ben twĩna ngatho nĩ ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũratigĩtwo nĩ maitũ cũcũ witũ Penina Njeri Mwaura kana wa Kĩũni. Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe. Handũ-inĩ ha family nĩ Harrison Mũrĩithi Mwaura. Hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Nĩ mũgeithĩtio na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Watĩrĩ Mũciri ũrĩa arĩ mũtumia wa Nelson Mũciri wa kũrĩa Gathĩga Village kĩrĩa kĩonekire mweri sorry, kĩrĩa nĩ akahurũkio mweri 23 Tuesday kũrĩa ACK St Stephen's Church Gathiga kwambĩrĩria thaa 5. Reke njokere rĩngĩ please nĩgetha mũnyite wega. Kĩmenyithia nĩ gĩkuũ kĩa Esther Watĩrĩ Mũciri, mũtumia wa Nelson Mũciri wa kũrĩa Gathiga. Mathiko nĩ mũthenya wa 23 Tuesday kwambĩrĩria thaa 5 kũrĩa ACK St Stephen's Church Gathiga. Family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ hakuhĩ na police post nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ matũrĩtie tũnyitanĩre nao ũmũthĩ igongona rĩa service ya macakaya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Harrison Karago Kĩariĩ. Esther Watĩrĩ Mũciri, arĩa mangĩkorwo matamũĩ, nĩ sister ya DK Church Warden witũ. Koguo nĩ matwĩtĩire igongona rĩu rĩa ũmũthĩ na mathiko nĩ Tuesday kũrĩa Gathiga kwambĩrĩria thaa 5. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Nĩgetha tũrute iheo citũ na twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũina rwĩmbo 427 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja, ũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Andĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre, ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Andĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre, ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno tũmũrehere. Mwathani rathima indo ici twakũrehera Ngai, ici watũma tũtigithũkanie na iria twĩ nacio mĩhuko-inĩ itũ, ona mabengi-inĩ maitũ, ona mawĩra-inĩ maitũ, nĩgetha tũkũrehere cirĩ mĩhothi ya kwĩyendera, ciamũkĩre na ngatho, na ũcirathime mũthamaki wĩ tha ikĩruta wĩra waku Ngai, na ithuĩ twĩyonere kĩrathimo. Mũndũ wothe waheana Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku Ngai ũmũrathime kĩndũ na kĩngĩ Ngai. Ũrĩa ũtanakorwo nĩ aheana nĩ kwaga Ngai, we nĩwe mũheani wa indo ciothe, mũrathime Ngai, na nĩgetha kiumia akakorwo na kĩndũ gĩa gũkũrehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani witũ. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. Wanahitaji kuwa commissioned tangu wachaguliwe, so tutawaombea before I preach. Maybe mnaweza kaa chini nyi watu wengine and then alafu Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmumbũra hingo ciothe ndĩ thĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. So a group wakati nilikuwa Kiahuria, Joshua na Church Warden wakaweza kufanya hii kazi, nikawapatia guidance ndio tuweze kuwa na department ya youth leadership. So hii ndio leadership ya youth in the parish. Kwa hivyo tunashukuru Mungu because of that, na mnaona ya kwamba wameanza kazi nzuri. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, tunakuomba kwa sababu ya this leadership ya youth na wale wengine wote ambao wanasaidiana in so many different ways. Tunaomba ya kwamba Mungu uwabariki wanapofanya kazi ya Mungu kwa hii parish ya St. John's na kwa hii diocese, kwa dinari yetu ya Gebesheko, kwa dikonari yetu ya Kabete na even to the diocesan level, oh God. Na Mungu, kwa sababu wamekuwa wakitumika in so many ways, kwa sababu ya kazi ya community na kwa sababu ya kazi zingine zote za Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu, kwa sababu ya zile talents iko ndani yao, iweze kuwa ya msaada kubwa sana in the body of Christ. Na Mungu ni asante kwa sababu ya courage kubwa ya kuteka step ya kuruta wira waku, na nao kwa sababu ya ile license nimepewa na Canon Charles Moturi, the bishop of this diocese, na wa dedicate as St. John's youth leadership katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Go in peace to love and serve God. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, moe matimonango mũteguoya wanyu, ũkĩrĩ wa kĩguũ yathina ũcamba mũtwarĩtwo nĩ Jesũ no mũka. Lord, tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia a reason ya pursuing this call. Asante Mungu kwa sababu ya kutuhesabu kama walinzi na watu ambao Mungu umewachagua kutumikia with a lot of humility. And especially parish ambayo Mungu umetupatia tuna nyina wa Stanley and our children ya kuwa lead kwa ile period of time na ile support ambayo wametupatia. Mwathani twakuhoya uturathime. I pray God for the inspiration of the Holy Spirit that God tuweze kukuona kwa hii sermon kupitia kwa Hagai and Isaiah. Utubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae chini. Nilikuwa wala ambaye pengine labda waliingia a bit late, nilikuwa nishashukuru on behalf of my family kwa sababu ile support kubwa mlitupatia wakati tulifiwa na my brother. Tulishukuru sana and especially ile team ambayo ilikuja kwa funeral home na wale ambao walienda directly to the church na wale walienda mpaka nyumbani. Mungu awabariki sana na tumeshukuru on behalf of the family. So nataka pia on behalf ya PCC kushukuru that group of women ambayo wamekuja wakashukuru. Tunakuwaga na so many groups, na ukiona group ikikuja kushukuru wanakuwaga wamekaa chini waka make a decision ya kwamba tutaenda St. John's. So tunashukuru Mungu sana because of that group ambayo mumechoose St. John's. So on behalf of the leadership na congregation, Mungu awabariki na tumeshukuru sana. Now after the elections, nilikuwa na enjoy English service. Ni wangapi walienda kwa barabara wakati, na msidanganyane because tuko kwa church. Ni wangapi walienda kwa barabara wakati ilisemekana ya kwamba sasa Ruto amekuwa president? Yeah, so it is not bad kuenda kwa barabara ni na nini, but ogwatimo nene muno, and this is something that I saw in Kiambu kwa barabara vile watu walitokea. One, kwa zile miaka ambaye nimeishi Kiambu sijaiona watu wengi kwa barabara kama hao. So coincidentally nilikuwa naenda Kaosh kuchukua gari, and then alafu nikakuta group ambaye sijaiona in both sides of the road, watu wa celebrate. So you can just imagine how so crazy the way people were so dancing na kufanya a lot of nasty things, very interesting things. Na the rest is history. Najua hata hapa mli witness, and but also ilienda a bit sad kwa sababu kuna watu ambao walikuwa injured. Kuna mtoto hapa ambaye alipata accident and then alafu tukamlose and so many. Kwa hivyo wakati ambapo kuna kuwa na excitement because kesi inaenda kesho kwa Supreme Court, na Mungu atatusaidia tutashinda in so many ways kadri na vile Mungu amepangia Kenya. So anytime in the midst of excitement, we menyerere muno because bado tunakuhitaji in the Church of God. Na so from that time St. John's ikaingia another class ambayo tunajua kwamba yari a very tricky time for us as a congregation because tulikuwa na some of us ambayo walikuwa wanavai viti ya MCA ya MP, na nimeweza kuwa reach out to all of them kwa sababu ni congregants wangu, kwa encourage because wale ambaye hawakufaulu waliingia certain level in this country, na kwa hivyo pia there is a certain recognition watapewa in the nation. But in the midst of that, Mungu alitusaidia, Grace Hinga sasa ndio MCA wa Kabete Ward. Amen. So na politics inakuwaga very interesting because sisi church leaders hatufai ku take any sides, tunafaa kuwaombea watu wote. But one of the things, and this is a secret ambaye ninawaambia na msiichukue kwa njia mbaya, tulikuwa tunaombaga tu. Ya kwanza, kwa sababu hii kiti imekuwa ng'ambo ile ya Kabete, this time round ikuja ng'ambo hii. Was it bad kuomba hivyo? House. It was not bad. Kusema kwamba at least this time round kiti imekuwa Kabete wakati wa MCA Walter, wakati alikuwa councillor, wakati wa Wangiri. So it was not a bad prayer kuomba kwamba this time round ifanye nini? Ikuja ng'ambo hii. So we are really thanking God for that, and especially ime happen kwa wakati wangu, na najua kwamba ninashukuru because of that. Na alikuwa fanya Thanksgiving leo, na mnajua sasa ni mtu mkubwa. Kwa hivyo wale wanamuitaga wa cool, wale wanamuitaga nini? Diko ishi MCS wanaitwagwa mheshimiwa. Tuhamwe. So please, na ni kihoto na ni haki yake kumuita mheshimiwa. From that day aje taka mutungatiri wakwa. Na mi from that day, because it is out of respect, ninamuita mhesh. Tuhamwe. Kwa hivyo it is good kwa sababu ni haki yake, na kwa hivyo sasa anaitwa mheshimiwa. Angefanya Thanksgiving leo, lakini waliitwa Githongori wakati kwa sababu the president elect alikuwa anaenda Githongori, one of the churches, na kwa hivyo wakapigiwa simu, so sasa akaenda. Kwa hivyo coming Sunday kama hakutakuwa na kitu ambaye itakuja in between, atakuja na timu yake wale walikuwa wanasaidiana na yeye, ili ndiposa aweze kufanya Thanksgiving na aweze ku appreciate the congregation. Vile mmesikia wa mashukuru pia ameandika appreciation note. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Yeah, so death ilikuja in the midst ya mission month. Mnajua kwamba August inakuwaga mission month, na kwa hivyo nika lag between kidogo na nikakosa kusaidia parish kulingana na vile tungehitaji. So from September, the whole of September itakuwa the month of robust outreach, na kwa hivyo the whole of September tuta outreach, tutaendelea ku guide the pastoral team, the mission team, tutajua vile tutahudumia parish, kwa sababu hatukuweza kufanya mission, hatukuweza kufanya anything Kufiwa ni kitu very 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 interesting, kwa sababu nimekuwa nikiencourage watu, nimekuwa niki outreach wakati mtu amefiwa, but sikuwahi fikiria ya kwamba kifo inaweza kuwa na that na hiyo uzito, na nikatest watu wakikuja kwangu kuni comfort tuena my family, so tunashukuru Mungu because of that. So out of that, ninajua kwamba Mungu atatusaidia September, the whole of September tuta outreach, tutafanya a lot of vile youth mnaona ya kwamba sasa wameanza mapema, tumewaprepare, and same applies the whole parish. Kwa hivyo mjiandae because of that. Sunday kutakuwa na a speaker ambaye atakuja, ambaye he is so much well known in this diocese. Anaitwa nani? Let me try to search his name. Anaitwa Speaker Nginya. Nani ameshaisikia Nginya? Nginya ni wa kutoka Sigona. So amemusif in the diocese, wale walienda under 40 conference ile ilikuwa St Paul's, alispeak. Wale ambayo wakati tunakuwaga na conferences ya diocese, ya clergy spouses, ya so many forums, he's a family counselor. So yeye ndiye atatuanzishia sessions ambayo sasa yeye ataspeak on Sunday, and then alafu after that kuna siku ingine ambayo nitawaambia atakuja, na kwa hivyo mtamuonja Sunday, na akiwa bless, then of course next wakati anakuja you come with a friend, na also Sunday you come with a friend. Kwa hivyo atakuja kuspeak. Kwa hivyo karibuni, najua kwamba Mungu atatubariki. Yeah, so ni ile text ambayo tumesomewa ni Hagai. Hagai inakuwaga one of the prophets, na nilikuwa najaribu kushikanisha na Isaiah, Isaiah, the text of Isaiah, ambayo also he's one of the prophets. So Haggai aliandika this message, and it is a very interesting message. It was not, haikuwa a good message because ilikuwa kind of wakati ambapo watu wa Israel wali kufanya kazi ya Mungu kadri na vile inavyotakiwa, walikosa kujitolea vile waliweza kujitolea. So wakati ambapo nilikuwa ninajiandaa kwa sababu ya this sermon, nilikuwa nataka sermon ambaye sitawahubiria, but sermon ambaye nimeweza kujihubiria, sermon ambaye nimeweza kujiongelesha, sermon ambaye nimeweza kujichunguza pahali ambapo nimelag kwa kazi ya Mungu. So when I was interceding, wakati ambapo nilipokuwa nikiomba, then God akanionyesha this Haggai chapter 2 verses 10 mpaka verse 19, na ndilienda mutuweke discouraged because the climax of it, ama mwisho ya verse 19, inasema, "From this day on I will bless you." Ngai aka declare ya kwamba kuma umuthi nĩngũkũrathima, kuma umuthi I will continue to bless you. No ndirendaga ku embrace blessings cia Ngai, ndirendaga first of all ku recognize na kurora weaknesses ciakwa na failures zile ambayo nimeweza kufail. Haggai akasema in chapter 10 ya kwamba on the 24th day of the ninth month, na muririkane it is September. September in St. John's is a month ambayo tunafanya outreach. September ni month ambayo tuta outreach kwa wale ambayo wanahitaji kuguzwa na upendo wa Mungu, wale wamekuwa lost, wale wametoka kwa njia za Mungu. It is a month ambayo tuna reach out. No nderenda murore the Israelites, what they have been able to do wakati ambapo Mungu aliweza kuwaongelesha akawaambia kwamba in this year ambayo this month of the second year of Darius, ambaye alikuwa mfalme mkubwa sana, the word of the Lord ikakuja kwa Haggai na akawaambia, akawapatia narration ya kwamba how they see their lives, vile mambo haijakuwa ikikamilika kadri na vile walivyokuwa wakitarajia. Hagai akawasaidia watu wa Israel waweze kuona exactly what is going on in their lives, because Because Haggai wakati ametumwa na Mungu, walianza kuona the things, some of the things were not adding up, things were not working out. Watu ambao wamekuwa wakifaulu, they are no longer succeeding in their lives. Watu ambao wameachieve a lot in their businesses, all of a sudden businesses zina shrink, zinaenda down. Watu ambao walikuwa na peace in their families, they are no longer experiencing a peace. So this is the particular situation ambaye Haggai aliweza kuja kwa watu wa Mungu, walikuja in that particular place wakati ambapo ilikuwa hivyo. Then Haggai akawaambia kwamba in that particular time, unaona kwamba there was a lot of deviation. Kuna vitu ambayo watu wa Israel walikuwa defiled, hawakuwa acceptable before the eyes of God. And wakati wa before we do outreach, are we defiled? Are we clean? Ama tumeingia kwa mambo yasiyofaa? Ni hata mtungateri, wakati ambapo nilipokuwa nikipreach in the English service, nikaomba Mungu anisaidie that before I speak repentance kwa watu wa Mungu, I speak to myself first. And this is something ambayo Haggai aliweza kuambia watu, akawaambia kwamba akaria ũhoro wa watu ambayo wameweza kujichanganya in so many ways. Na mnaona ya kwamba wakati youth wamekuja hapa na wanafanya drama na wana elaborate some of the things, these are the things ambayo it is so true in our lives, in the families that we have today. So Haggai aka speak na akasema kwamba if a person defiled and contacted a dead body touches one of these things, does it become defiled? Na akasema, the priest akasema, yes, it becomes defiled. Verse 14 ikatuambia, then Haggai said, so it is with these people and this nation in my sight, declares the Lord. Whatever they do and whatever they offer, they are defiled. Some of the things ambayo tunachukua for granted na tukachukua lightly. Ndenyihetie muno ndemo tungateri wanyu. We just don't do things because it is a good culture in the church. Wakati ambapo unatoa collection yako, wakati ambapo unafanya thanksgiving yako, wakati ambapo unafanya 10% yako, you are not just doing, haufanyi kwa sababu it is a good culture of the church, lakini unafanya ili ndiposa Mungu aweze kukubariki. Na the blessings shangai ni ngai ku accept the donation na the offerings ambao umemtolea Mungu. Let me tell you kwamba Biblia inatuambia kwamba even if hata ukitoa mwili wako kwa sababu ya kuamini Mungu na ikose kuwa acceptable before the eyes of God, no ni wera wa toho. And therefore anything ambayo una plan kumpatia Mungu, you must first of all recognize inside you na kumwongelesha Mungu, accept your offering ili ndiposa iweze kukubalika, so that kwa sababu ikikubalika then you are going to be blessed. Na kwa hivyo point number 1, araria ũhoro wa sanctification, to purify na maka seek acceptance before God. And this is something ambayo people are no longer doing. I don't know. Naonaga tu watu wakikuja kwa altar na wakikaa ni kama wanaomba. But I don't know how serious watu wanaichukulia that. But kuma umuthi no mahaka uhoyerage muhothi waku kana anything ambao unamfanyia Mungu, hata ukimtumia Mungu kwa paybill, pray for it that it may be acceptable negetha orathimwo. And then point number 2, read the seasons and life in general. Haggai anatusaidia tuweze kuona things that are not adding up. Some of the things are not abnormal, but ne ngai ndio Mungu anajaribu kutufungua macho, kwa sababu Mungu ambaye tulikuwa tunamtumikia, we are no longer doing the same. Mungu anakujua even by your name. Mungu anajua how you are so committed komotungatera from the beginning. Not that when also it is no longer there. Passion yako tungata ngai, passion yako ruta indos yako nyondo waira wa ngai, it is no longer there. God is speaking to you that you have to change nyondo wawira wa ngai negatha urathimwo. Biblia inasema kwamba and then wakati wa Israelites, wakati Mungu alipokuwa akitaka kuwaongelesha, akawaongelesha in difficult ways na akamarehera the difficulties negatha ngai aone kana ni ugucenjia meciria maku Na ucokere njĩra cia ũthingu nĩgetha ũrathimwo. And that is why Biblia inatuambia, now give careful thoughts in verse 15 chapter 2. Give careful thoughts to this from this day on. Consider how things were before one stone was laid on another in the Lord's temple. Verse 16 inatuambia kwamba when anyone came to a heap of 20 measures, there were only 10. Wakati ambapo ume expect kuharvest, ulikuwa na expect 20 measures, una harvest 10 less. Tondonga yuria tutungataga, it is a plus God. So anytime uki experience minus, ujaribu kumrudia Mungu, umuongeleshe Mungu na umwambie Mungu, where are things going wrong? What am I not doing right? Neno la Mungu ikatuambia kwamba and there was only 10. When anyone went to a wine farm to draw 50 measures, there were only 20. Expectations shakure, watu ngatangaire, uka expect the multiplication and the blessings. What about wakati ambapo una expect multiplication and then alafu unapata less every single day? God is speaking to your life na anakuambia kwamba ujaribu kuchunguza because God is speaking to you indirectly. There are only 10. When anyone went to a wine to draw 50 measures, there were only 20. Verse 17, I will strike all the work of your hands with a blight, with mildew and hail. Yet you did not turn me, declares the Lord. The most sad thing in this generation ni kwamba even when wakati ambapo calamity imetukuta, it is so difficult for people to go back to God. It is so much difficult watu waweze kujua ya kwamba oh, it is God who is speaking to us. Hata wakati ambapo unakutana na less, hata wakati ambapo unakutana na calamity all of a sudden in your business, hata wakati ambapo unakuta kwamba finances all of a sudden zimekuwa blewed away, hata wakati ambapo unakutana na issues, we don't have a second thought ya kujua labda there are some of the things ambaye Mungu angetaka tuweze kufanya things on the right way, na tuone if God is going to bless us. So Haggai anatuambia in verse 16, mwisho mwisho ya kwamba when one went to a wine far to draw 50 measures, there are only 20. I struck. Biblia inasema in verse 17, ni mkono wangu ndio inafanya haya yote. Ni mkono. God want to teach us ya kwamba chenye tuko nayo ni Mungu ametupatia. Even the gift of preaching ni Mungu amenipatia. If I don't use it well, God will take away. Mungu ndiye amenipatia uwezo ya kupeleka watoto universities. Right? Mungu ametupatia uwezo ya kubuild very good houses. Mungu ametupatia ability ya kubuy good. Mungu ametupatia ability ya kudress smart. Lakini Biblia inatuambia kwamba God can make all that to be useless, ya kwamba you have money haiwezi kukusaidia. You have dressings, hauwezi sikia joto, unasikia baridi. All these things Mungu anatufunza, na hende ya Hagai akatuambia in verse 17 that it is my hand. So scary, so scary. Ya kwamba anything we are experiencing ni guoko kwa Ngai. God is striking every single day. So Biblia inatuambia kwamba I struck all the work of your hands. Kanitha, is God speaking to us? Ati I strike everything you do, I strike with my hand. And then Biblia inatuambia kwamba of your hands with blight. God, wakati ambapo tulipokuwa tukihudumu Kinare, there was this time ambayo waru za shagi zinakuwaga so beautiful na inakuwaga na demand na inakuwaga na watu wanaipenda sana because it is so sweet. So watu wanapanda wanaweka fertilizer and then alafu ina raise and then alafu everywhere inakuwa na flowers ya purple everywhere. Kama ulikuwa na 1 acre inakuwa so beautiful. Na nireke ndio mwere, there was a time ambayo wakati tu iko karibu, because viazi ikitoa maua ni kumaanisha inaendelea kumachua. Methenya ya methenya in the morning ile kitu inaitwa mbaa inaanguka. And I'm telling you kwamba mtu ambaye alikuwa ametarajia harvest, mbaya inaanguka inachoma viazi, inakuwa black. Na so anytime watu wa Kinare walikuwa anytime wakati wame harvest makamenyane guoko gwa Ngai, God who protected namba, God who protected na calamity walikuwaga na harvest. Ukona mundu akileta magunia akisherekea ni undu wako menya atiriri korwo ti Ngai Mungu angekuwa ame strike na mildew na calamity. There was another time ambaye nilikuwa naangalia in my own life, and all of us tuweze kuangalia, na singetaka kuendelea beyond that. Ukona atiriri unakuwa ka nyumba na nyumba ikose crack, ni Ngai, ni Ngai. So and this is something ambayo with a lot of humility. Verse 17 inakuambia, I strike all the work of your hands with blight, with mildew and with hail. Yet you did not turn back to me. Are we in that generation ambayo even wakati wa calamity hatuwezi mrudia Mungu? Are we in that generation ambayo even when God is speaking to us hatuwezi msikia Mungu? And that is the grief ambayo Prophet Haggai alikuwa anaambia kanisa wakati wakawaambia kwamba yet you did not listen to me. Verse 18, from this day on, from this 24th day of the 9th month, give careful thoughts to the day when the foundation of the Lord temple was laid. Give careful thoughts. Terenda kuma umothe mutwike so careful. A Christian please muthaitha tamutungatiri wanyu tutike carelessness ya wetekio. Tutike carelessness, tutike gutwika careless Christians. Tutwike Christians that are full of wisdom who can listen to God. And that is the congregation ambayo nina lead. That is the congregation ambayo passionately I die for. Watu ambao wanaweza kuwa careful, makesharia, makerora njera ciao na wakisikia vile Mungu anasema. Is there yet any seed left in the barn? So right now sasa Mungu ameanza kuangia mambo ya transformation. Mungu already ametukemea, and then alafu tunakuwa na that baridi. Then Mungu anawaambia look back. Ni nini imebaki? Ni nini imebaki ambayo wakati calamity imekuja? What is it remaining? Ni nini hiyo imebaki? Biblia inatuambia kwamba and then the Lord's inasema kwamba is there in verse 19, is there yet any, na NIV inasema is there yet, ni kumaanisha kwamba God is looking carefully, sio kwa ile kitu ambayo imeisha, lakini ni kwa ile ambayo imebaki. Forget ile ambayo ishaenda. Forget yale ambayo yameshaenda in calamity. Look carefully chenye imebaki. Is there yet any seed left in the barn? Until now, the vine and the fig tree, the pomegranate, the olive tree have not yet borne fruit. So Mungu akaweka condition ya kwamba bado haijatoa fruits, bado kale ka seed kametokea, bado akajazaa. So Mungu anakuangalia kale kamebaki. Orena maitho maku ni tondu arere, from this day on I will bless you. Tumpigie Bwana makofi. So yes, in the midst of that calamity, yes, in the midst of anger ya Ngai, tondu tukataga Ngai wena tha mwingi muno. Even on that we aremi, even wakati ambapo tumetoka kwa njia zake, the mercy of God is still upon us. Mungu bado tu akitugonga anatuokoa tena, akitugonga anatupuliza. And that is why God is saying, even chenye bado hujaona, it is on the way. Even the blessings ambazo bado hujaona, it is on the way. Because ni Mungu discipline na Mungu, we serve a God of a second chance. Mungu anatupatia a second chance in our lives. How are we going to utilize hiyo chance ambaye Mungu ametupatia? Anasema kwamba from this day on I will bless you. Na nitarudia almost 3-5 times ili ndiposa muweze kushika. Wakati ambapo amesema kwamba bado matunda haijaonekana, bado mazao haijaonekana, bado masharo bado haijaonekana, but God is speaking to us na anasema kwamba from this day of this Sunday on I will bless you. God is making you to rise up na kuona atiriri, utige kuona your past, because God is not concerned about your past. God is not concerned about your past failure. Ukiangalia back on your back, unaona a lot of failures, a lot of kwaga gutweka faithful kurutira wa Ngai. You know, one of the things ambayo nilikuwa nina singetaka kuskip in point number 3, how many of us ambaye Mungu ametubariki na akatoa resources and we are no longer tithing according na vile Mungu anataka? How many us ambaye Mungu ametubariki and we are no longer giving thanks even to God? Mama wamekuja kusimama hapa, atumia atatu tu wamekuja wamesimama na gĩcunjĩ kĩao. How many groups of women we have in this church, in this community? How many of you na all of us, ni mara ngapi ambayo tumekosa kumshokeria Ngai ngatho? How many of us ambaye all of us women ambaye Mungu ametuletea men in the church, how many of us ambao wamekuwa na that time ya kumshukuru Mungu? How many of us ambaye tumeona a lot of things that are happening in our lives, lakini hatujakumbuka kumshukuru Mungu? But God tutugataka Ngai of a second chance. Niereke ndiye mwere. How about kama Mungu hangekuwa anatupatia second chance? How about kama Mungu hangekuwa Mungu wa huruma? Tungekuwa hai kweli? Hatungekuwa hai. But God is speaking despite your rebuke ambayo ametupatia, then from this day on I will bless you. Ti Reverend Tino, ti anybody else, nwene kuma kanwa kangai akasema ya kwamba kuma umothe ni ugutwika muntu murathime. Kuma umothe even your family wathikira Ngai na kuigua mugambo wake ni ugutura muturire wa irathimo, ni ugutura muturire utari na ruo, ni ugutura muturire wina thayo. Are you going to listen to this God? Ngai uyu tutungataga is a faithful God. Twathika nitokurathimo. Amen. Twathika nigutura. Am I raising a congregation ambayo watasikia sauti ya Mungu? Are you leaving this church uko mtu tofauti ama uko vile ulivyo even wakati Hagai ametukemea kwa njia hiyo? I want all of us to stand. Nataka tusimame sisi wote, and I want us to listen to God. Nitawaombea kwa sababu because of that text, and then alafu nataka muweze kuangalia Mungu, muweze kusikia sauti ya Mungu, muweze kuangalia the things, the repentance, the pain and the difficulties ambayo ume experience tamondo. I want you to see the pain, the experiences ambayo labda pengine in your life umekutana nayo. Na tinie tikanua gakwa ne kanua ka mwathani araiga atiriri, it is me. It is me like never before in my life of preaching. Hakuna wakati ambapo nimesikia sauti ya Mungu ikisema ya kwamba whatever you are experiencing nini, because nimeongea na umekosa kusikia. But also I want you to understand ya kwamba naye Mungu anasema kwamba ukiondoka ujue ya kwamba nimekubariki, nimekupatia second chance. Tika korora thutha of your past, tika korora of your weaknesses, tika korora thutha, but look forward. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, twahoya you bless us. Twahoya mwathani, we pray God that you may forgive us, oh God. Lord, ni mara ngapi umetuongelesha na tukakosa kusikia sauti yako. God, tukaga kutuweka faithful thina wa wira waku, tukaga kutuweka faithful ona kuruta indo zile ambayo wewe mwenyewe umetupatia. But you are an amazing God. Now Lord, tunapoelekea, tunapotoka hapa, tunapo dive kwa Holy Communion, mwathani twakuhoya, you bring renewal in our lives. That Lord Almighty, tukitoka kwa hii sanctuary tuwe tumekuona, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani ne ajere irathimo nyingĩ, njĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Wala ambaye washaka tafadhali tusimame. Wala ambaye washaka Tafadhali msimame kwa sababu ile section ambayo tutasoma inafaa kuwa tumesimama sisi wote, and then alafu tuweze kubarikiwa. Inywe aria mohera mehia manyu na manatithero na mwena kiendano na andu aria angi na mwenda kukiranira na ningi mwenda kuthie na mithiere mieru mikurumanira mathani ma Ngai, muthiage na njira ciake theru gwata hindi ino kuhiriria imuhogete Ngai muyukie thakramenti ino theru ya kumuhoreria na mumbore Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe muture mwenyihetie muturete ndu na uhware. Tukae sisi wote chini, tukae sisi wote chini, tushikane. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩkĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩtũkũhera ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha. Mũrigo wamo ndũngĩtirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo we ũrĩa we na nini nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao na ma na arĩa merekera kũrĩ we mamũhokete na ma nĩmagũkĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũikĩrĩria na amwĩhĩrĩria mehia mau mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinya mwene ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũtingĩeta page 81. Kweheria metha-inĩ yaku we Mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ithe witũ ũyũ rĩu nĩ twakũthaitha mũno twenyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria weombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkio kĩmbere-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gũkũ nĩ ũndũ wa kũririkana gũkũnyariirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime. Ũtukũ ũcio akũnyariirwo mũgate na rĩngĩ agatha Ngai agĩkĩmania akiuga, kai ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, iga indo ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, ningĩ arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩmania akiuga, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kweheria mehia. Iga indo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo yaitĩirwo andũ aganu ta niĩ mwene. Ai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkio ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, no thakame ĩna bata ĩyo ya Mũkũri, no Nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cia njehera nĩngũcihota Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ ngerio nĩyo rĩ Kaĩ thakame ya ũiguano nĩngenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ Kaĩ gũtirĩ kĩndũ nĩngũiyũkia ngoro-inĩ ngerio nĩyo rĩ Jesu nĩngwende ete nĩnjũĩ wĩ wakwa ikeno cia mehia nĩhutatĩire nĩwe wangũrire ũkĩhonokia ngũtũũra ngwendete tene na tene ngoro nĩyũirwo nĩ wendo waku tondũ we nĩwe wambire kũnyenda ũkĩndutĩra muoyo waku we mwene ngũtũũra ngwendete tene na tene wekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe ũgĩcoka kwambwo mũtharaba-inĩ ũtuĩke igongona mehia makwa ngũtũũra ngwendete tene na tene hĩndĩ ya muoyo ũyũ na ũrĩa ũgoka gũtirĩ hingo ngatigana nawe na ndigetigĩra ikuũ tũrĩ nawe ngũtũũra ngwendete tene na tene nĩnguona na ngoro mũciĩ mũtheru o hamwe na thũmbĩ ĩrĩa ngekĩrwo nĩngenaga mũno ngakũgooca tondũ ũcio ngũtũũra ngwendete mũno na na ngoro mũciĩ mũtheru o hamwe na thũmbĩ ĩrĩa ngekĩrwo nĩngenaga mũno ngakũgooca tondũ ũcio ngũtũũra ngwendete mũno Mathĩna maitũ mothe. Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. Moritũ maitũ mothe. Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. Mawĩra mothe ma shaitani. Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. Ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe. Tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Before niwapatie blessings, Tuesday tutaweza kupeana Holy Communion ya watu wazee, kwa sababu tutakuwa na meeting Kabete asubuhi, alafu hiyo funeral ya sister wa DK, lakini tutapeana Thursday. Thursday itakuwa siku gani, Mama Shiko? Nitukoheana Aramithi. Kwa hivyo please, Tuesday and then Wednesday, alafu sasa tutapeana Thursday. Are we together? Kwa hivyo muambie seniors ambaye tunakutaga home ya kwamba tutawapatia Thursday lakini sio Tuesday. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ũigara ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai na mũmwendete na mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroigana inyuĩ na kĩroigana nĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Go in peace, mwendete Ngai na mũrute wara wa Ngai gũtanatuka. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ. Nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake. Ndũre nake na ndikonaga mũgwati. Ndũre nake njikarage moko-inĩ.